Nĩ tarĩki 27 mweri-inĩ wa kana mwaka-inĩ wa 2019. Tũkehoka atĩ mũthenya waku nĩ wakorwo ũrĩ mwega na atĩ nĩ watindia thayũ. Rĩu ningĩ tũgakũgeithia na tũgakũnyita ũgeni thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro. Harĩ arutwo arĩa nĩ a kĩrathi gĩa kanana ũndũ ũmwe na kĩra kana thĩinĩ wa mathomo, kana arutwo arĩa nĩ a thukuru cia mũthingi ũndũ ũmwe na arĩa a thekondarĩ, nĩ mĩthenya kana nĩ mũthenya ũmwe tu maratara makorwo makĩhũndũka thĩinĩ wa mathukuru, kuona kiumia tũkĩte nĩmegũkorwo magĩcokia thĩinĩ wa mathukuru mao. Tũkamwamũkĩra thĩinĩ wa metha itũ ya mohoro na njĩra ya mwanya hwainĩ wa ũmũthĩ. Kwamũkĩra mwena ũyũ wa ũmotho niĩ njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ, na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mora Mũtaũri na njĩra ya ciĩko etagwo Laban Kamunya. Mamwe ma marĩa tũrakwarĩria hwainĩ wa mũthenya wa metha itũ ya mohoro nĩ atĩ gũtirĩ ngombo bũrũri wa Kenya ũrakorirwo ũkĩimwo nĩ thirikari ya China wa gũkorwo ĩkĩgucia reri ya SGR. Jonathan Moi gũkorwo akĩhurũkio gwake mũciĩ. Na ciana kuma gĩcigo mbunge gĩa Thĩka na iria itarĩ na ũhoti wa gũkorwo ikĩgwatĩra mathomo kumana na ihĩngĩca cia kĩmbeca no igũthiĩ na mbere gũkorwo igĩtũnganĩrio batharĩ ya mathomo. Na ho harĩ riboti itũ ya mwanya tũrarĩrĩria ciĩgiĩ mũrimũ wa malaria, kuona atĩ nĩ ũmwe wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka rĩrĩa mbura yambĩrĩria kura. Ũguo ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro. Tũkwamũkĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mohoro maitũ hwainĩ ũmũthĩ nĩ atĩ minista wa maũndũ ma na nja wa bũrũri wa Kenya nĩwe Monica Juma nĩagithĩtie kĩene riboti iria ikoretwo igĩtambio gũkũ bũrũri-inĩ cia atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũkoretwo ũremetwo nĩ kwĩgwatĩra ngombo ya gũkorwo ĩkĩgucia reri yayo ya kuma mwena wa Naivasha nginyagia mũciĩ wa Gĩthumo. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata aratũtarĩria nĩ atĩ Monica Juma nĩ augĩte ũndũ kana ndereti ĩgiĩ bũrũri ũgũkorwo ũkĩgwatĩra rũni rwa gũkorwo ũgĩaka reri ndĩrarĩ ĩmwe ya marĩa marabatiĩ gũkorwo makĩarĩrĩrio nĩ atongoria a kuma gũkũ bũrũri-inĩ na atongoria a China. Monica Juma nĩ ahinyĩrĩirie atĩ ũiguano wa bũrũri ũyũ na wa bũrũri wa China nĩ mũrũmu ona makĩria gũkĩra nginyagia waki wa reri ya SGR, gũkũ akiuga waki ũyũ wa kuongerera reri kuma Naivasha ndwarĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mabangĩtwo nĩ mabũrũri maya merĩ. Oho nĩongereire na kuga maũndũ ma bata harĩ ngwatanĩro ya Kenya na China nĩ ũkũria wa wonjoria, gũkũria iganda cia bũrũri na ngwatanĩro ya kambuni cia andũ kĩũmbe guoka nĩ ũigithia. Ningĩ nĩokĩrĩire andĩki a mohoro nĩ kĩrĩa augĩte magathuthuragia makĩria riboti matambĩte gũcirekereria. Ona gũkĩrĩ ũguo, mabũrũri maya merĩ nĩmekĩranĩire ngirimiti ingĩ cia bata arĩ nĩcio thũgũrĩ ya makorobia, waki wa barabara ya kĩwanja kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta kana JKIA kuma Nairobi nginyagia James Gishuru ĩrĩa ĩkũnyihia mũhatĩkano wa ngari gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Na tũgĩthiĩ ũhoro ũngĩ nĩ atĩ mũrũ wa ũrĩa warĩ president wa Kenya Daniel Moi nĩwe Jonathan Moi nĩ akorirwo akĩhurũkio gwake mũciĩ mwena wa Kabimoi Eldama Ravine kaunti-inĩ ya Baringo. Mwaria thutha wa mwaria nĩ akorirwo agĩtũgĩria ũyũ na akiuga atĩ kana makiuga atĩ ĩno nĩ njamba ya korwo ĩkĩrĩkia gũkorwo ĩkĩhurũka mũno ĩrĩa ĩkũrĩkanĩte harĩ mahenya ma Safari Rally na thĩinĩ wa mĩaka ya nahau kabere. We celebrate JT as an accomplished sports person and one who went into an area where we had very few indigenous Africans participating in that. Many of us will recall that motorsport for the longest period was a sport where we had no indigenous Africans. But after JT and a few others got into it, today we are happy that whenever we have motorsport here in Nakuru and across the country, more than half the names are actually Kenyans and we have indigenous. So he was a pioneer in a big way and helped many of the other young sports persons to get into it. Arohurũka ũhoro Jonathan Moi. Tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ arĩ ta njĩra ya kũnyitĩrĩra mathomo na mũno harĩ ciana iria ciumĩte bamĩrĩ iria itarĩ na ũhoti wa kĩmbeca, mũmbunge wa Thika Town nĩwe Patrick Wainaina wa Njango nĩeranĩire gũkorwo agĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩheana basarĩ harĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtarĩ na ũhoti nĩguo gũkorwo igĩtũngania mathomo macio nginyagia ndagĩka ya mũthia. Wainaina aheanĩte kĩĩranĩro gĩkĩ. Gĩkĩ hĩndĩ ya kũgaya ciringi mirioni 27.9 kũrĩ arutwo 7,500 kĩrĩ kĩgĩna gĩa gũkorwo magĩtwarithia mathomo mao na mbere. Ũhoro ũyũ makĩria reke twamũkĩre kuma kũrĩ mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Irũngũ wa Mwangi. Na bado macho yake iko limepokelewa. Nĩ igongona rĩrĩa rĩrarehete hamwe atongoria na aikari a gĩcigo gĩkĩ gĩa Thĩka cukuru-inĩ wa General Kago mwena ũyũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Wainaina wa Njangũ nĩ aheanĩte basarĩ ya ciringi mirioni 27 kũrĩa makĩria ya arutwo 7,500 magunĩkĩte na ũteithio ũyũ. Twahe andũ ũmwe ũmwe andũ 7,500. Tuge tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ, na njuge ona ndĩreciria kuma na biga icio ndĩrakwĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, constituency ya Thĩka nĩyo yaheanĩte mbeca iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, 27.7 million, na tũkahe andũ arĩa aingĩ mũno 7500, na nĩ tũkenete tondũ basically onokorwo nĩ twageria gũcakaya nĩ ũndũ kana kũgaya mbeca icio nĩguo ciganĩre. No imagine mirioni mĩrongo hakuhĩ 28 ikĩgaĩrwo andũ ngiri hakuhĩ 8,000, ndũgũciria mũndũ nĩ egũthiĩ na mbeca nyingĩ, no nĩ twageria gũcaca atĩ mũndũ ũrĩa uma na mbeca nyingĩ nĩ tuona kuma na 10,000, he mũndũ waheo 10,000, na ũrĩa waheo nini biũ he mũndũ wathiĩ na 2,500. Aikari aya nao nĩ makenetio nĩ ũteithio ũyũ, magĩcokeria mũmbunge wao ngatho nĩ kũmaririkana na kũmahe ũteithio wa basarĩ agĩthaitĩra gĩthomo kĩa arutwo a Thĩka. Huku General Kago Primary School tulikuwa tunapata basari kutoka kwa Wainaina wa Jango. Tumefurahia sana. Hatujawahi, hii ni mara yake ya pili kutupatia basari. Hatujawahi pata basari, hatujawahi pata siku kama ya leo. Ametufikishia hiyo pesa vizuri. Na harĩ tabarĩra njerũ ya gũthondeka werũ thukuru wa mũthingi wa General Kago, Wanjangũ nĩ ateithĩrĩirie gũtigĩrĩra irathi iria arutwo marahũthĩra nĩ njega na oho nĩ cia gũkenia maitho. No njuge thukuru ĩno nĩ ĩcenjetie mũno tondũ tiguo ĩrahanaga. Rĩrĩa Wainaina wa Njangũ okire kũheana basarĩ gũkũ last year, nĩonire ĩrarĩ in a very bad state, yarĩ na nginya roof ĩrarĩ ya asbestos. Nĩ ageretie mũno tondũ nĩ arahotire kũruta asbestos icio na arekĩra mabati, ararenovate irathi, arekĩra tiles thĩ na irahakwo rangi na kũrekĩrwo nginya ndirisha na kwĩna icicio rĩu. Ũkĩringithania mbica ici na oho wĩrorere mbica ici, nĩ ma nĩ wĩra mũthaka ũrutĩtwo thukuru-inĩ ĩno, na oho aikari na aciari magakenio nĩyo. Mũradi ũyũ nĩ ũgũteithia mũno gũtwarithia gĩthomo na mbere tondũ ciana iria irĩthomagĩra kĩrathi irathi icio itigũkorwo na guoya rĩu, na irihotaga gũkinya tene ikahota gũthoma tondũ nginya irathi nĩ irekĩrirwo thitima. Oho Wainaina nĩ akĩmerire tabarĩra ingĩ njerũ mathukuru-inĩ. No cukuru ĩrĩa tũrenda gũthondeka rĩ, tũgũthondeka cukuru wa sub county atĩ ciana iria ciothe ciahĩtũka thĩinĩ wa Thĩka itiregaga cukuru atĩ tondũ mwana ũcio nĩ aga handũ ha kwĩnyitĩrĩra. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV rĩakwa nĩ Irũngũ wa Mwangi. Ene matatũ kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩ marutĩte mũkaya wa kuoya gũthita rũhonge rwa NTSA igũrũ rĩa kĩrĩa maugĩte nĩ rũhonge rũrũ gũkorwo rũkĩmatha makorwo magĩcenjia macini cia gũthima thimindi nĩcio speed governors. Aya mareganĩte na watho ũyũ wa NTSA na mĩthingi ya atĩ nĩ ũgũcũngĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ hathara ya ciringi birioni 6 harĩ ũcenjia ũyũ wa macini ici, na iria na hau kabere irakoretwo ihĩtũkĩtio nĩ rũhonge rũrũ rwa NTSA. Kũringana na rũhonge rũrũ nĩ atĩ rũrenda matereba makorwo magĩcenjia macini ici nĩgetha ikorwo ikinyitithanio na retheni ciao. Hasara tutaenda kutoa zile ziko, kutoa kwa gavana zile ziko na track ile iko ni zaidi ya bilioni 6, na ile tutaweka mpya, ukihesabu watu ya PSV, uhesabu watu wa marori, uhesabu watu wa cantas, uhesabu gari za kubeba watalii, hata useme ni magari 400, 400,000 peke yake, hiyo mwaka mzima inakuja bilioni karibu 30. Na nĩ kumana na riboti ĩyo ya ene matatũ kana ngari cia ũkuui kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya makĩheana mũkana kũrĩ rũhonge rwa NTSA wa gũkorwo makĩng'athĩria ũcenjia wa thibindi kana thĩinĩ wa macini cia thibindi na iria ciũkaine ta speed governor. Ũkĩrũ Kenya kanya gaka tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matuka-inĩ, no ũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩona ithuĩ kũgerera njĩra itiganĩte. Thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Twarĩrie ngwĩra kwanĩrĩ nĩ kwendana. Kaingĩ gũtikoragwo arĩ gũtua cira. Ningĩ no tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhĩtũkĩra 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũraikĩria oro hanini, tũcokererie ica ikuhĩ.